turi nduriri inya thiinii wa ruriri rumwe na uria ndatarire noguo gucokera na njira nguhiri ni tuwi giikaro kia mbere gia Agikuyu na mumbi kiari mukuru wa Nyagathanga niguo kuria gaturi. Yes, andu maciara na mara mari makiambiriria kuma hau na tondu matingihotire kuringa rui rwa Ndurumo kana rui rwa Mathioya mambatire na rugongo magikinya kiria-ini makinya kiria-ini makiringa rwarai maringa rwarai ri amwe makirora mwena wa Nakianda kuria mukuru-ini riria makinyire mukuru-ini magikora handu hena muti uhana ta kuria mahoyagira kuria mukuru-ini wa Nyagathanga magikara hau magicoka thutha kahinda kaiganona makiringa rui rwa Thagana magereire haria Kaheti haria hari rumathi wetagwo ndaraca itiki ria Ngai makiingira bururi wa Mathira no makiingira bururi wa Mathira o hau kindu ta kilomita 2 kana 3 ri ni makorire koloni nene muno yari ya andu agumba pygmies mari andu akuhi. Yes, magicoka makiingira Mathira magitungana kana magikora andu aria mari ene kuure mari ukabi kana mathai a muhiriga wa Olevara Biu. Agikuyu aria mathire ku ni maririe na makirikanira na ukabi ati muiritu Mugikuyu agikendwo ni mwanake mukabi mwanake aguka guikara kwa muiritu mwanake Mugikuyu agikenda muiritu mukabi mudugu wetwo muiritu aguka guikara kwa nyina wa mwanake noguo niguo ukabi uria wari Mathira watwikire assimilated ukiingira thiini wa Ugikuyu na Wagikuyu aria mathire ku makioya maundu mamwe ma ukabi uria ungi aria maumire haha mairo-ini makiringa gikira makingiro thaya makorire ukabi wa mundu wetagwo Ole Shaia kuringagura magikora ukabi wa mundu wetagwo Ole Tetu. Riu reke tuke haha Ole Shaia ni uthaya Ole Shaia ni uthaya niho ritwa uthaya riaumire ni hau utharitwa uthaya riumite riu aria maringire mundu gwitwo rui rwa gikira makiingira kwa mukabi wetagwo Ole Shaia Mugikuyu ndangihotire kugweta Ole Shaia agwitire uthaya niguo magicoka makiringa rui rwa Gura magikora muhiriga wa Ole Tetu na wacio mathire bururi wa uthaya na mundu gwitwo Tetu me maundu moire ma ukabi uria waikaraga ku na aria angi mauma mukuru wa Nyagathanga kuma kiria-ini maringa gondo makiringa maringite Mathioya magatua ciuma magikuruka makiringa Chania magikuruka kinya kuria gwetagwo Ndeia na Limuru na Rusigeti Ruthigiti na kuu nakuo mathire magitungana na ukabi matungana na ukabi makioya mitugo na mikire ya maundu imwe yari ya moka ya ukabi aria matigirwo Murang'a matuire na maundu mao ma mbere so mihirige nwena ugithie Kiambu ya mwena wa muhuro kana uthie Mathira kana uthie uthaya na Tetu kana uke riu Murang'a kuria gatagati ni ugukora andu acio mihirige wena niri maundu ikaga na ngurani niri magongona irutaga ngurani na aria angi ona ruthiomi na tuheanaga ruthiomi ungithie mundu gwitwo kuria gugwitwo Mathira ukuigwa makiuga mundu agithie na gicokoroka. Yes, andu a Murang'a maigua gucokoroka ri maigua gata andu acio marahitia no matirahitia uguo niguo maragia kwi handu Murang'a ndathekire muno ndathie ho ngikora andu maranjira atirire kei ndimigeithie. Yes, ngoria ni miti kana mahuti riu acio maugaga rekei ndimigeithie kana andu angi maugaga ginya tene aria angi makauga gina tene aria angi makauga hindi imwe tene aria angi makauga rimwe tene ruthiomi ruthiite rucenjetie kuringana na kuria andu mathire so ona mitugo itu ri ona mburi citu ri iria ario ngathi rugagio athuri tondu muthuri ni ngathi athiaga akihaicagio no mundu murume ni kiga riu athuri mathia makihaicagio ngathi na mburi ni wega muno na ti mburi irutagwo ati nigetha tondu athuri ni magite mburi
mburi irianagirwo tondu andu ni mariki mundu ni arikia kuheo kiria kiagirire muthenya wa graduation uri ungiuga ri athuri makarianira mburi ni wega muno Shesheni hakuhe nawe.